Kwa ihinda rĩa mĩaka 25, rũrĩrĩ rwa Ogiek rũkoretwo rũkĩgiana na thirikari ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩenda maume mũtitũ-inĩ wa Mau, kũrĩa igoti rĩa mabũrũri ma Afrika riugĩte nĩkuo kĩhumo kĩao. Akĩaria na andĩki a mohoro mwena wa Naikuru, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ Daniel Kobei augĩte maabitha arĩa mahetwo wĩra wa kũmaheria mũtitũ-inĩ ũyũ nĩ makoretwo makĩagarara ihoto ciao makĩruta wĩra ũcio. Kitu tunahitaji saa huu ni kuona kwamba mambo ya implementation ya hiyo kesi ifanywe mara moja, kwa sababu kuweza kudileisha hii ni kumaanisha kwamba watu wataendelea kuharibu Mau, na hiyo uharibifu ndio itafanya mambo yaharibike zaidi. Oho nĩ ateteire gĩkundi gĩkĩ akiuga matikoretwo magĩthũkangia mũtitũ ũyũ, no ĩndĩ makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Kama jamii tumeweza kufanya mambo ya kurehabilitate Mau, na tumefanya karibu over 100 acres wakati huu kwa kupanda miti ya kienyeji. Igoti rĩrĩ rĩendekithĩtie thirikari gũtĩa kĩhumo kĩa rũrĩrĩ rũrũ na ihoto ciao cia kwĩgwatĩra mũgũnda wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mĩrĩng'ũ wa Mũngai.